mũkĩra-inĩ wa barabara ya Kĩrĩnyaga gũthiĩ Kĩbũgũ. Nĩkuo onjoria ya a thoko ya Kĩthũre mwena wa Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga makoretwo makĩmathĩra makĩendia maciaro ma mĩgũnda ta nyanya, makorobia gatagatĩ-inĩ ka maciaro mangĩ, na rĩu nĩ maraingatwo nĩ mwako wa barabara ya Kenol gũthiĩ Marua. Ongerwo harĩa nyanya citũ irenderio karentĩrĩ, tũracienderia bara na nĩ tũrĩingatwo nĩ mũcaina nĩ ũndũ wa barabara. Gũkũ tũtirĩtwo na thoko anu maitũ matwaraga indo ciao Embu na Kĩbũgũ. Nĩ tũrakorwo tũkĩthiĩ mathoko ma kũnene kũnene, arabu mathoko aya ma yani kũndũ kũu Eastern kũrarĩ gwake mathoko, no Kĩthũre gũtirarĩ thoko. No rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena kuona haha Kĩthũre mĩhang'o nĩ yanjũkĩ mũhũnga irwa. Aruti a wĩra marĩ mĩhang'o-inĩ ya mwako wa thoko njerũ ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrakĩrwo onjoria aya nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga nĩguo kũmaruta mũkĩra-inĩ wa barabara na kũhonokia maciaro marĩa mendagia thoko-inĩ. Nĩguo ũteithio ũrĩa tũrona mũnetani tondũ ndĩ mũrĩmi na toni andũ magakorwo nĩ arĩmi, nĩ ndĩrona andũ magakorwo nĩ megũteithĩka mũno indo cia tondũ nĩ andũ magũtikacha indo ciao makaretaga gũkũ ikagũragĩrwo kũrĩkũ. Mbere nĩ gũcenjia ikonomi rĩa bũrũri ũyũ witũ tondũ rĩa kaũntĩ ĩno itũ tondũ nyanya ciothe irĩũkaga haha. Kũguo ona arĩa mendagĩria via barabara marĩũkaga handũ harĩkũ. No rĩu tũrigwo tũkenete tondũ nĩ kũrĩme, arabu nĩ tũrona nĩ kũrathiĩ wega na nĩ tũgwakĩrwo thoko na kwĩna improvement nene, rĩu tũkenagia gũkũ gwitũ. Na nĩ tũrakena tondũ tatu twĩ arĩmi tũkahotaga kũreta indo citũ gũkũ, tũrĩmĩte matunda twĩna mboga, tũkahotaga kũreta bana tũkendia tũtũbiraga Kĩbũgũ na tũtikabira Kĩbũgũ rĩngĩ. Tũkoretwo tũgĩaka mathoko kana marĩa twĩtaga aggregation centers thĩinĩ wa ward different nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria arĩmi kũreta indo iria marakũria bamwe, na twambĩrĩrĩtie na thoko inya, ĩmwe Kĩthũre, ĩngĩ Njũkĩ-inĩ kũrĩa gwĩtagwa Kathoge, kwĩnayo Karumandi na kwĩnayo Makutano. Ĩno nĩ ĩmwe harĩ thoko 15 iria irakwo na ciakĩtwo gwothe kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ thirikari ya kaũntĩ ĩyo gũtigĩrĩra arĩmi na onjoria a maciaro ma mĩgũnda nĩ mathũkũma na indo ciao itinathũka. Thoko ici gũkorwo igĩteithĩrĩria arĩmi a Kĩrĩnyaga gũkorwo na kũndũ mangĩenderia indo ciao, mũno mũno tũrafocus nyanya na avocados, no nĩ marketing accommodate other value chains. Tũgũcoka kũretaga indo citũ tũkabota kwĩgũrĩra na tũkũria tũra rĩrĩ ritũ rĩa Kĩthũre. Na nginya ũrĩhia wa igoti wa kaũntĩ nĩ kũhota kuoya mbeca tita kũrĩa barabara. Thoko ici hamwe na ũrĩmi wa ngũkũ na wa ng'ombe cia iria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mamũrĩkĩtwo Kĩrĩnyaga kũhũra njeki mũrĩmi mũikari wa Kĩrĩnyaga kũhetũkĩra mũbango ũretwo Wezesha.